Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa Matara Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na arĩmi a cai igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra marĩa maragĩkorirwo magĩkĩamũkĩra ma mbeca cia bonathi mwaka ũyũ, nĩgetha makorwo magĩtwĩra hihi kana matanya mao nĩ marakorirwo magĩkĩrĩkia gũkinyanĩra ũrĩa magĩkoretwo magĩtanya atĩ hihi nĩ magũkorwo magĩkĩamũkĩra mbeca nyingĩ ũkĩringithania na maumĩrĩra ma mwaka ũcio ũngĩ ũrakorirwo ũkĩhĩtũka. Na haha ndĩna mũrĩmi ũmwe wa cai ũrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩrika nake thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ twanjĩrĩrie na marĩtwa maku no twĩre atĩrĩrĩ, hihi maumĩrĩra ma mwaka ũyũ ma bonathi rĩ, maragũtwarire atĩa? Nĩ marakinyanĩirie matanya maku? Maumĩrĩra mau matirarĩ moru. Twanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau, mũrĩmi wa macani kuma Matara. Tũkuga maumĩrĩra mau matirarĩ moru kũringana na ũrĩa na hau mbere tũkoretwo tũgĩtwarwo nĩ ũrĩmi. Kuona ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩrĩa twarĩ nakĩo onokorwo kĩarĩ igũrũ, nĩ gĩacũngĩrĩirie itinga rĩtũkobere mbeca nĩguo rĩtũkinyĩrie mbeca iria tũrenda. Koguo rĩu maumĩrĩra maya tũraheirwo rita rĩrĩ tũtingiuga nĩ moru, no nĩ tũrahoya thirikari makĩria mũno ĩtũthondekere mwena-inĩ ũguo ũcio wĩgiĩ either fertilizer, ũhoro ũcio wa foreign exchange na makĩria mũno gũtwethera thoko njega ya macani. Ngatho, reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Matara nĩgetha akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mwaka mũthiru arĩmi nĩ makorirwo makĩona mbeca imwe nyingĩ mũno cia bonathi thĩinĩ wa history ya ũrĩmi wa macani, na arĩmi a gwaku chairman kũrĩa Matara, gũkũ Matara nĩ tũramenya matiakorirwo makĩiganĩra na mbeca iria mwamaheaga ciringi 50 na magĩcũngĩrĩria mũkombe mbeca nĩgetha mone mbeca iria mendaga. Ndeto ĩyo no uge nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhutia hihi marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ? Ke njuge ũhoro ũcio nĩ wa ma. Last year nĩ twarĩhĩte arĩmi mbeca njega ciringi 48 na thendi 10, na arĩmi makĩaga kũiganĩra despite gũkorwo marĩhi macio marĩ igũrũ compared na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe yanakorwo ĩho. Arĩmi maga kũiganĩra, nĩ tuonire tondũ tũtikwenda confrontation kana maũndũ mangĩcũngĩrĩria biacara itũ gũthũka, tũgĩciria tũmethere mbeca extra kũringana na ũrĩa makĩendaga, na tũkĩmethera an extra 4 shillings iria ciarĩ thirĩ, na thirĩ ũcio nĩ ũkoretwo ũhinyĩrĩirie arĩmi na njĩra nene mũno, na nĩ makoretwo makĩrĩha at a rate of 2 shillings per kg mwaka mũgima, na thirĩ ũcio bado matirĩkĩtie. No rita rĩrĩ mbeca icio tondũ irarĩrengwo na balance iria matigĩtie thĩinĩ wa bonus, nĩ tũrahotire kwaria na KTDA Management Services na nĩgetha mathiĩ na mbere kũrengwo mbeca icio o hanini o hanini na nginya harĩa makahota kũrĩkĩrĩria, na nĩgetha mbeca ciao itikage gwĩcoka thĩ mũno. Njoke ngwete njuge ũhoro ũcio wa mĩrũrũngano ndwatwarire arĩmi wega, tondũ nĩ watu affectire nginya thoko despite gũkorwo atĩ nĩ magĩa na thirĩ, no affectire nginya thoko, na nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie bonathi itũ gũkorwo ĩ thĩ, tondũ tũtiahotire kwendia macani wega mweri-inĩ wa 10 last year, mweri-inĩ wa 11 na mweri wa Dithemba. Koguo njuge ũhoro ũcio ndwatwarire wega, no njokerie arĩmi ngatho mũno mwaka ũyũ, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩmarĩria na tũkĩma engage atĩ mwaka ũyũ tũrarĩkirie wa financial year 2024 2025 mbeca itirarĩ njega mũno, no njuge nĩ tũrageririe ũrĩa wothe tũngĩrahotire na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũrĩmi at least nĩ ahota gwĩkĩra kĩndũ kĩega mũhuko na tũtigacoke kũhota kwĩyongerera ũhoro wa mathirĩ mwaka ũyũ tũrarĩkirie. Okay. Ũcio nĩ director kana chairman wa itinga rĩa Matara gũkũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, hihi agĩthiĩ na mbere na gũthathaũra makĩria ma maũndũ marĩa maragĩcũngĩrĩirie bonathi ya mũrĩmi rita rĩrĩ ĩkorwo ĩgĩkĩgwa o kuma ciringi iria makĩrĩhĩtwo nacio 50 na ciringi igũrũ nginyagia harĩa marakĩrũgamĩrĩire ciringi 36 na thendi 2. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.